ni twihokete ni tukoretwo tugitarwo kirira kiega ni ngwihoka ni wakorwo riu ukijigua na njira igwete ici macini ngwiraga ithondeketwo ni mundu ni thiaga rimwe uguo igakorwo ikirehe gathina ni ngwihoka ni wajigua wega riu ni twarikia gukinya ni tabarira ya mitugo na unduire wa Mugikuyu guku ni kwa Njata TV utheri wa ruriri odumwe na Njata FM ni no uruyo mwe njitagwo Gikuyu Kairo wa maitha wa muriu na ndithayo kuma kwirigana kiumia kigima kuma rira twiriganite nitwarikia gucoka o haha ringi nigetha tunanire njungwa twi hamwe nigetha tumenye meri matatu megie undure witu wa Ugikuyu ni tuteithikite muno gwitukira tabarira ino na ni ngacokeria Ngai witu ngatho ni gutuhe mweke ungi hoini wa umuthi niguo tuke twamukirekirira kuma kwi mutarani witu reke ndige kuria mathama kinde munengere kanya gaka tugeithie atwire kiumia kigima nake akoretwo hana atia na nigetha tuthie na mbere na guthoma ruthiomi muthenya wa umuthi ndukire thayo ndithayo Kairo ndie na uru na ndithetio ni Mwene Nyaga kuma ririgana ni nyonete wega wa Mwene Nyaga na ngakigoca ucio wa nyumbire ni tondu wa kanya kau niguo nie mwiroreri na muthikiriria ngoda kuoya kanya gaka ngugeithie ngeithi cia thayo na ngikwira witikire gutega gutu ona witikire tunyitanire nawe foini no itu ya Mugikuyu nigetha tuhote guthie na mbere twi hamwe nie njitagwo Gitau wa Ng'ang'a wa Mathu ndi muithiege ni wa bare ya Njano ndi wa Mwangi ngaciarwo ni Maina na njiarirwo kuria Rari no ndikire muturi wa Kiambu na ndi muramati wa ruriri rwitu rwa Gikuyu kirira kiaruo na o muthenya ni njuga ni thayo na ni thayo muno makiria ni tondu na wa gugioka muthenya wa umuthi neguo nigetha tukiamukire kirira giki ni tukinyoteire muno neguo ngwiraga andu makinyaga micii tene nigetha makorwo magikara mutambo-ini niguo mathikiririe kirira giki mukire ngeithi cia erorire itu he mutumia uhurire thimu kuma kuria Nyeri muthenya wa umuthi na mutumia ucio ni angenirie muno anjirire wathie na wire mutarani ni atuteithietie muno makiria we aranjira we mwene ni twiraga ona 99 mangiaga gukorwo matari ho kicio mwakorwo ho ni ucio ni tukuiganira nake anjira ni ateithikite muno na mucii wake kwithukira tabarira ino na akemenya na akona utheri eu na amukire ngeithi cia andu aingi muno neguo he munyugi ugwitwo Mutarani na njirite ngugeithie muno ndageithika muno wira ni mwega neguo ona ni ndageithika muno kuri andu aciothe aria matumanite na aria matutumanite neguo ona nie ngakimahe ngeithi icio cia wendo uyu wa ruriri na ngoiga tukaga haha Kairo neguo ni tuwe ngurwe mutaro na tutingimeruta turi atheru ugo tuka ha nigetha tugie na giko kiu nigetha utigire ni twaruta ngurwe mutaro neguo na kuoguo ona tuoka ha tukoro kwagire uko twihariirie gukua kiria giothe kiho undurora ngenia ni ati haria turi tiho twari na nigwenda kuga Mugikuyu ni muge tondu igaga ati nguku ikomeire ndiri njoya cia kibutu uguo angekone kwenda na ithue ni tukwenda ogemu tutire hindi tungikora ni tukwenda maciaro uguo no nginya tugie no kiririria no kiriririo cio ni ukunina njoya citu cia kibutu kuoguo mundu akorotwo angimakorotwo na ngudi no iguru ria maundu macio mothe mundu akagia na hinya muno tondu nduthagiriria rwendo ruria nguku yumagira naruo haria komereirie ugacoka ukamenya uria ragirekaga haria riu ukona ati gukiririria kura kwina irehi koguo ni wega gukiririria iguru ria maundu maya mothe na ni mari na irehi ona mundu angiremwo Mwene Nyaga ndangiremwo niguo ona gutuika ni nyenda ngaukinyiria he mundu nyonirie andikite haha ni aria ngwiraga matendaga kuigua kirira gikiheanwo na kana matendaga kuigua ndona andikite akauga ati ni mabangite muno na no marathi na mbere na gubanga mathiko ma Mwene Nyaga ati riu ni makiruite bara nigetha makihurane na uhoi wa Mwene Nyaga na magitigire ni manina Mwene Nyaga Kairo ndikwenda muno gucokia to nie ndire mundu mwega kungethwa andu wega ndige konde umwe wa andu wega niguo
Omothe nĩ ndũnganie na kabuku getagwo gaka na rĩtĩrĩta rĩa mbere itagwo Founding an African Faith nĩ njũĩ mwandĩki ũrĩa cameraman witũ nĩ egũka focus nĩgetha gakorwo gagĩkĩhota gũtuĩka ga gũkĩoneka. Founding an African Faith, Kikuyu Anglican Christianity 1900 to 1945 kaandĩkĩtwo John Karaja, forwarded by John Ron Sandel. Ibuku rĩrĩ ũngĩthoma Kairũ, ibuku rĩrĩ no ũhote gũtaũkĩrwo mathĩna marĩa twĩnamo ma rũthiomi. In particular ibuku rĩrĩ chapter 5 nĩ yarĩtie mũno ũhoro wa harĩa hakinyire ũhoro-inĩ wĩgiĩ Biblia nĩ ra translate, yani nĩ rataũrwo na rũthiomi rwa Gĩkũyũ na ciugo icio citiarĩ hũthũ mũno gũkorwo igĩtaũrwo. Ciugo imwe nĩcio ici ũrona tũgĩthiĩ tũkĩenjagĩra na kuoguo kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ korwo ibuku ta rĩrĩ no rĩoneke no ngorwo ngĩenda andũ aingĩ mũno makorwo magĩthoma history ĩno. Marĩtwa ta mau rĩu rĩtwa ta rĩu ũraigua mũndũ ta ũcio akĩgĩa na thĩna warĩo rĩa Mwene Nyaga tiwe wa mbere na tondũ thĩinĩ wa tombo wake we nĩ aũhingĩte rĩ rĩu ũcio no ũrekirwo ũikare ũguo. Kĩrĩa gĩatũma ũigue ndoiga ũguo nĩ tondũ ciugo cia Gĩkũyũ gĩ ciugo nyingĩ mũno na nĩtũgũka kũrora ciugo cia mũthemba ũcio. Gĩkũyũ gĩ ciugo nyingĩ mũno kĩoyaga thĩinĩ wa thiomi nyingĩ na wona cioka rĩu Mũgĩkũyũ thĩinĩ, in fact ibuku rĩrĩ riugĩte atĩ nĩgo Kikuyuwise, yani kiugo kiugo gĩtiuma gĩa Gĩkũyũ no Mũgĩkũyũ agakĩadopt nĩgetha gĩtuĩke kiugo gĩa Gĩkũyũ. Haha nĩ haheanĩtwo ngerekano ya ciugo nyingĩ mũno cia ciugo iria ciatuirwo cia Gĩkũyũ no ti ciugo cia Gĩkũyũ. Key among them nĩ ciugo ta icio tuonaga ciugo ta daimono, ciugo ta roho nĩ nyingĩ mũno ũngĩrũthĩrĩria haha thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo chapter 5. Chapter 5 ya ibuku rĩrĩ Kairũ nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ngwenda gũthoma page 131. Haha handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, kwambĩrĩria harĩa rũgongo haha hanini. Among the terms adopted by the committee ĩrĩa tũraria ũhoro wayo haha nĩ committee yetagwo United Kikuyu Language Committee. Nĩyo koguo rĩu wona waigua ngĩaria ũhoro wa kiugo committee ũkamenya ũguo atĩ among the local terms adopted by the committee wa Ngai, rĩtwa Ngai originally tiria Gĩkũyũ for God, mehia for sins, Muthĩnjĩri Ngai for priest. The term Ngai was accepted after a considerable debate. Ũguo nginya rĩtwa rĩu rĩa Ngai nĩ thutha wa kwarĩrĩrio nĩguo rĩetĩkĩrĩkire. Missionaries admitted that like Christians, Kikuyu believed in a supreme being who created the universe and sent all the temporal blessings. On the other hand, they maintained that the Kikuyu notion of God had three main flaws. First, Ngai was remote from human affairs and was only approached on special occasions by groups of people and not individuals. Secondly, missionaries argued that Kikuyu did not believe in universality of God. According to Marion Stevenson, a member of the United Kikuyu Language Committee, Ngai is not the one God, either as regards time or place. She asserted that for Kikuyu, each generation, tribe and race had its God. Hence the use of the expressions, the God of the last generation, the God of the Kikuyu, the God of the Europeans. Na ni ukuririkana debate yo ntukoretwo nayo muno na muhunjia ule twari nake. The same claim was made by Ada Baru, another member of the committee, who stated that Ngai was not a Jirase God. Missionaries misunderstood such phrases as affirmations of polytheism. In fact, they should be seen as an indication of the Kikuyu understanding that each generation, tribe and race related to God in a special way. No explanation here iheanĩtwo nĩ kĩĩ gĩtũmaga ũkerwo Ngai wa Gĩkũyũ, Ngai wa Mũthũngũ, Ngai wake. Koguo mwandĩki ha akauga in fact they should be seen as an indication of the Kikuyu understanding that
each generation tribe and race related to God in a special way. Na nikio maretania nake. Thirdly, linguistic evidence linguistic evidence led some missionaries to conclude that Guy was rather impersonal. According to TFC, Bowers, a CMS missionary and later a member of the United Kikuyu Committee, Kikuyu used the neutical form it when talking about God, and we normally use the personal prefix mu only if they have come under Christian influence. However, this observation was wrong because two other Kikuyu names for God, one Murugu, two Mwenenyaga, have the personal prefix mu, which strongly suggested that Kikuyu perceived God in personal terms. Kumana giana haure Kairo ugethoma thiini wa chapter eno yothe ithia igakuonia uria maritwa magikuyu maritwa maya wona moka kuhuthirwo na matiuma thiini wa haria kiambiriria-ini kana matiuma haria thiini wa ruthiomi-ini ruria direct rwa gikuyu wona moka kuhuthirwo ri hida mari uka kuhuthirwo no nginyagia mundu kuringana uria akoragwa taukitwo ritwa riu ri akorwa gikuna na ritwa riu rirathia atia kwa muhiano ritwa tari ria muthinjiri Ngai hida turaria uhoro wa ritwa ria muthinjiri Ngai ri ndungiaria uhoro wa muthinjiri Ngai na ukorwo mugikundara taukwo muthinjiri Ngai ni murutu wa igongona ria haria mugumo-ini na umatirenda in fact ha handikitwo wega muno hakoiga ati umatiendaga muthinjiri Ngai uria wi haria mathabahu-ini aringithanio na uria wi haria mugumo-ini kuguo ni methaga ritwa no rikirema na methaga gwetha ritwa ria githweri ria ritwa ria kuhani no wona riekwo ritwa mukuhanire hagikorwo already ni kuri na ritwa ria gikuyu na ritwa ria wega ni ritwa ria uru mukuhani yani ritwa riu riumite he mundu muhani no menya muhani uhani ucungagiriria utharia koguo magikebindo no muhaka mahuthire ritwa ria muthinjiri Ngai tondu wona mahuthire ritwa ria mukuhanire ritwa ria gikuyu rikuona mukuhani kindu gitari kiega uguo matino ya ritwa ria tondu mararienda ni tondu wa debate ya muthemba ucio getha thing ungiruthiriria ritwa ria gikuyu ria mehia na githungu ni wrong doings ugiruthiriria mahitia ni mistakes thahu ni defilement dikanona riu gitwire atiriri as a result of this riu ndrenda unjire atiriri that was the strongest word thiini wa ici ciothe however ni hari na ritwa twina rio ria githungu ritagwo sin ukwenda twite sin mehia kana tumehe mahitia kana twite thahu you see now no hindi yao maikarire thi ku adopt ritwa riria mekwikira ithenya-ini ria sin mekirire mehia na mehia ni wrong doing kuringana na no tauri uyu ungiruthiriria thiini wa utauri uyu wandikitwo haha ni mundu uyu tariirie haha acokete akoiga atiriri ati ni hari na haha hetagwo Drama page 133. The United Kikuyu Language Committee adopted the term Mokori for Redeemer. Kikuyu had no notion of a single personal cause of all evil corresponding to a Satan. Oguo Mugikuyu ndangĩtaũkirwo kiugo ta Satan. Hence, wherever the term Satan occurred, koguo thĩinĩ wa Bibilia harĩa hothe hahukaga kiugo Saitani, the Satan now, it was transliterated as Shaitani. Shaitani. Na ulikana hida twathoma turuga ritwa ria gikuyu ritire SH. For the first time hakigia na ritwa Shaitani. Shaitani wona ria taurwo rigetwo the chief of the devils. The chief of the devils. Wona gwa taurwo haria ino ritwo Beelzebuli. Na kuguo Beelzebuli ri igacoka igatuika ati haha niho hagire na kindu gitagwo demons. Demons. Yes. Leo tondu Mugikuyu ndoe demons ni nduri erirwo demons is equivalent to evil spirits. Na Mugikuyu agakiuria demons
riu we ndangihota gutamuka demons kuguo akaiga daimono kuguo hagiciarwo ritwa daimono kuguo inatha wastogitua guthie na mbere no ruthiririe ciugo nyingi muno haha koro ifukuta riri no rikori kire available no ni rikoragwo rikire ihithe three Kikuyu words were tried for Holy Spirit. It all Biblia ni ratho monega korona na the word Holy Spirit. One of the word was muoyo. Holy Spirit was muoyo, the spirit of a living being. Yeah. Goma, departed spirit, and keruru, a shadow. All were found to be unsuitable, and roho, a Swahili word with a semic root, was adopted. The Holy Spirit was rendered as roho mutheru, clean spirit. Ugu ni kwareho a new terminology, mugikoda miwe ni kurutwe. Ugu ri maundu maya maigi urona ri na ciugo ici nyingi muno wonaga cieho ri wagire gukorwo ugikurana atiriri maundu maya marehwo na hatinamba kugia na conflict. The only person uri ndatungana nake eritwo ati ni arehaga bara ni mundu gwitwo Kagia, Bildad Kagia. Akoria niki giatuma Gikuyu kirega kio kiene na nikio kiene ruthiomi ruru ri kiaga guko ki involved theino wa tauri wa ruthiomi ruru. Another very good example ni karugano gaka. The term prophet generated considerable discussion. The term prophet. The United Kikuyu Language Committee had 3 words from which to choose. Kirori, which was mainly used in Nyeri district. Murathi, which was used throughout Kikuyu land, and Munafi, which was derived from a Semitic word, Nabi. You see now, Kuguo ritwa Munafi, Rikioka replace ritwa Murathi na Kirori. Why do we have to choose Munafi? Na rino wa ruthiomi rwitoro wa Gikuyu twina maritwa mere maria magikorwo twerwa ati Murathi, which was used throughout Kikuyu land. Hena Kirori, which was used in Nyeri. But one of the how hakerwa terere at some committee members preferred one of the local words for a foreign word, Nabi, which is understood by nobody. Oguo niki mareka hindi ya mareka oguo marenda kuhura rurire using the language. Using the language. He undu marenda kukuneka tondu ruthiomi ruru wona rwahuthika ri no muhaka ruriri after some time. Yes, after some time andu aria magoka tiga aria mauma kuo hindi ruthiomi rugutauragwo ri matigakũrana niki kiria matigakũra uguo yes uguo ni kuonania kaundu gaka goka kagucetio heretwo at in varying degrees. The pioneer Protestant missionaries opposed the drinking of alcohol. On the other hand, the Roman Catholic missionaries did not emphasize such abstinence. To avoid creating the impression that the Bible upheld drinking of alcohol, Protestant biblical Bible translators used the Swahili word divei. Negatho nitugucokereria tuthie na mbere hau negatho muno makiria mwirori witu tuthiete wega angikorwo ni hindi wanyitanira hamwe na ithuĩ guku ni kwa Njata TV utheri wa ruriri o ndumwe na Njata FM ni tabarĩra iria twendete muno mitugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ ndukae gũnyegenyia mũtambo ũcio tondũ ni tũracokereria nigetha tuthie na mbere. Negatho Kairũ uria ngũthia kuga thĩinĩ wa chapter kana thĩinĩ wa page yo gwaragia ati Protestants matiarĩ ready oron hanini kwaria uhoro wa njohi matiarĩ ready ku adopt rĩtwa njohi no nĩ marĩ ready haria hothe hena ndibei methe rĩtwa rĩa kana haria hena wine rĩu tuge wine ĩtondũ gĩthũngũ gĩa translateagwo matiendaga magĩkĩre njohi an equivalent ya njohi thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩu koguo mabindirwo methe kĩndũ gĩgwĩtwo divei which is rĩtwa rĩa Gĩthweri tondũ nĩ marenda gũkunĩka ũhoro wa njohi no nĩ hagire na difference tondũ Mũgathoreki nĩ etĩkĩrire we kũhũthĩra rĩtwa njohi he kaũndũ kangĩ ingĩenda ũmenye atĩ Mũgathoreki arĩ reluctant mũno kũruta kĩrĩkanĩro tondũ we nĩ ahotaga kuona ngucanio ĩno na we nĩ endaga
ya guikara haraihu na gucanio. So ngerekano ĩrĩa ngwendaga kuga Kairũ ona ngĩgaguthomera kabuku gaka maandĩko mau mothe ndaguthomera ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ũguo ũcio arenda kuga rĩ ndekugirio ona mundu ũngĩhota gũtema nginya mũtwe wake na ciara ciake nigetha mwene nyaga ndagathi na mbere ri ona ũngĩhota kwĩikia iria-inĩ ri ona ũngĩhota kwĩhinga nigetha nginya gũtigakie mwena ũrĩa wĩna andũ a mwene nyaga ri nieke guo ndahĩtĩtie niki gĩatũma njuge ũguo ĩno ti ngucanio ya ira na wona ndamirora muno ndigũthira no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ andũ matigũikara ũkombo-inĩ ũcio rĩngĩ matigũikara ũkombo-inĩ ũcio rĩngĩ tondũ rũciaro rũrĩa rũkĩrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ ruo rũna rũtiũĩ ona nĩ Ngai ũthiaga akaguũria kabuku ta gaka gakoneka tondũ ti kĩndũ ũngĩgĩthiĩ thĩinĩ wa bookshop ũkĩone na gĩkono gĩkĩoneke no nyene mũno handũ ingĩkĩona nĩgetha tũkĩrĩre andũ mathome nĩgetha makĩgũre nĩgetha mathome no rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kairũ niĩ nĩ thomete kĩrĩkanĩro the 1965 edition ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ biũ matihũthĩrĩte rĩtwa Ngai na njĩra nene mahũthĩrĩte rĩtwa Mũrungu na njĩra nene mũno na rĩtwa rĩu Mũrungu rĩhũthĩrĩtwo rĩa kĩrĩkanĩro kĩu rĩ no rĩo rĩrĩ rĩrahũthĩrwo haha Mũrungu mwene nyaga tondũ Mũrungu nĩ rĩtwa mwene nyaga nĩ rĩtwa na ona no tuona thĩinĩ wa translation history ya translation atĩrĩtwa Ngai rĩtiarĩ original rĩa Gĩkũyũ koguo rĩtwa rĩrĩa original rĩa Gĩkũyũ nĩ marĩtwa mau ũraigua Mũrungu na mwene nyaga koguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩigua mũndũ agĩkorwo akĩreasonia atĩ nĩ ekũhoya kana nĩ egwĩka ũndũ nĩgetha mwene nyaga akue rĩ kana Mũrungu akue rĩ niĩ nguona mũndũ ũcio rĩ hakĩrĩ na gathĩna nako ka meciria na ndiĩ kuona ta angĩtwarwo kũndũ oro na kũmwe tondũ ona Mathare ndangĩoywo tondũ rĩu thĩna ũrĩa naguo wĩ kwao no kue gũcoka na wona atorio aikare oroko agĩtwarwo kũu atukanio na maithe mao koguo ũcio ndagĩrĩirwo kũreka tũkorwo tũkĩũrwo nĩ toro nĩ athiĩ na mbere na kũhoya nĩ athiĩ na mbere na gũtũmena nĩ athiĩ na mbere na kwĩhinga maũndũ mau mothe igũrũ nĩrĩo mwene nyaga niwe ũtuithanagia niwe ũtũtuithanagia ũrĩa watũmbire niwe ũtũtuithanagia niĩ no ngorwo ndiũĩ ũrĩa etagwo no rĩu hihi ndĩgĩtuĩke niĩ ng'ombe no ngĩgĩkorwo ndiũĩ ũrĩa etagwo no ũcio wanyũmbire ũrĩa ũndũragia rĩ ũrĩa ũtũmire gũkĩe na gũtuke rĩ ũrĩa ũkũmbaga na agakũmbũrania rĩ nĩ arĩingĩra nĩgetha ahote gũtuithania macira nĩ arĩhota gũtuithania gatagatĩ gaitũ na acio angĩ no he kaũndũ Kairũ itoĩ kana nawe nĩ ũkonete na nĩ njikĩirio kiumia gĩkĩ na niĩ ndiroraga mostly niĩ ndiroraga thimũ na ndiũĩ ũrĩa njĩkire mũthenya wa ũmũthĩ ndahutia thimũ yakwa ũguo nĩ WhatsApp na ndamaka mũno ndona handĩkĩtwo atĩrĩrĩ na ũtuĩka ndikĩrĩ na thimũ ĩyo haha atĩ mũndũ ũyũ nĩwe tũngĩrwo nĩwe watũreheire Ngai hauma mbica nyingĩ mũno cia andũ airũ amwe magĩitwo nĩ athũngũ arĩa angĩ magĩcinwo arĩa angĩ mohetwo na nyororo mbica nyingĩ mũno profile ndaihu mũno nĩ ũrũramĩona koguo rĩu ũcio wa kĩrĩa rĩ onake no atwĩre nĩ acio tondũ ndũngĩgĩtuĩka atĩ mũndũ ũrĩa ũkũreheire Ngai ũcio ũratwĩra ũhoro wake rĩ nĩwe ũyũ ningĩ tũrona maka ciake emwĩkinaĩ nĩ ta mũthuri aingĩre nyũmba nyite kana na hinya acoke arĩkia gwĩkenia na kana kau rĩ aingĩre igoti-inĩ rĩakwa arute mũkonye kana kĩmũthuguiti aikare thĩ nako harĩa anjĩrĩrie gũkera mam tiga kũrĩra ke mũgate ũyũ rĩu ũrenda mũndũ ũcio ũraingĩra one you are a very good father tondũ nĩ ũrahe mwarĩguo mũkonye no ngero ĩrĩa ũgũtigĩte weka mwana ũcio rĩ we wĩhiti we hatirĩ mũndũ rĩu koguo rĩu rũgano rũrũ aratũhe ũhoro waruo rĩ tũtirĩ mbũkũ nĩ tũrĩkĩtie kuma ũrimũ-inĩ ũcio nĩ ngatho mũno makĩria hĩndĩ ĩngĩ nĩ twarorire kiugo na tũgĩkĩrora kwa ũraihu tukiona mutumia ni egwitwo neguo no twarĩkĩrĩirie gĩkũrũ nĩ akamuci neguo tũgĩkĩrora kiugo kĩu kĩna wariĩ mũnene mũno reke njuge Kairũ no nyende hanini twambe tũririkanie eroreri aitũ na thikĩrĩria
ciugo ici cia Gikuyu mundura utangikorwo agikũrana ati thiini wa rũthiomi rwitũ rwa Gikuyu kwĩ ndemwa iria tutahuthagira na ndemwa iria tuhuthagira ndari hindi arituika mwandiki wa Gikuyu ndari hindi agituika muthomi mwega wa mohoro tondu ari thomaga rũthiomi ati we wona thenga hau ucio ungi angiuka ndangihota guthoma he ndemwa ici twitaga vowels vowels ni a e i e o u o icio cie mugwanja gutiri rũthiomi rwa Gikuyu rungiandikwo icio citariho na ni wega kuririkana no ririkane oguo tuona thiini wa translation ati thiini wa Gikuyu twahuthira leta f hau ni tuora gutiri handu orona hamwe turihutania na leta iyo thiini wa Gikuyu hatiri handu turihuthira leta l thiini wa Gikuyu gutiri handu turihuthira leta p kana q kana s kana x kana v kana z ndemwa icio ciothe angikorwo tutigũcihuthira ri uguo ni kuga hindi turaria uhoro wa abcd ri turirikane hena vowels classification ya vowels iria mugwanja na hena ndemwa ingi 13 thiini wa haria iria alphabet icio nicio twaririe uhoro wacio tukiuga b c d g h j k m n r t w y ndemwa icio ciothe wona twacitukania na the 7 vowels icio nicio cithondekaga rũthiomi rwa Gikuyu na kindiria tu kuhuthira ciugo iria twitaga na Githungu the loan words icio nicio ciahuthikaga nginya gwika thiini wa translation ya Biblia loan words Mugikuyu ni ahuthirite ciugo icio cia gukomba nicio icio ciitagwo the loan words ciugo icio cia gukomba ni kindu kimwe gia ciugo iria irathukia rũthiomi rwa Gikuyu kwa muhiano tungiandika ritwa ceki atia Sheki. Ndio kana igwe pronunciation iyo. Riu tondu riu uruthiriria ritwa Sheki ni ritwa ria Githungu check. Ni rio rarita Sheki na Gikuyu. Uguo uga corrupt ugathukia rũthiomi rũu rwa Gikuyu ukanjiriria kuhuthira ch nigetha ituike riu handu hetwo Seki ndingitwo Seki Sheki. Riu ukanjiriria riu go corrupt nona ogo ni kindu ta shati which is a shirt riu ukajia gwita shati ukajia go corrupt ukajia gwikira s na Gikuyu gitire s uguo rũthiomi rũrũ rwito ndioi uria kungikwo tondu thirikari ni yakionire ari oro wega twage guthie naruo na mbere no rũthiomi rũrũ wona rwarega kugitirwo ruciaro rungirwo guka gutire mundu ungihota ona right now gikundi kinene muno gitingihota kwandika nginya marwa na Gikuyu ona tiga kiu Kairu ni andu aingi muno nginya age yaku na age yakwa matingihota guthoma Gikuyu matingihota guthoma Gikuyu undu ucio ugatuonia atia ugatuonia ati rũthiomi rũrũ rwitũ rutindikiriirio rugoka rugathira na rũthiomi rũrũ rwitũ ri ni ruthaka muno ndaiga ni ruthaka ni tondu wake tondu hinde wonaga kiugo kimwe ri gikorwo kina wari kwa muhiano ungira mundu ndirenda buku ni ndu buku no ikone buku iri ya githaka which is a rabbit or hare na no ikorwo njere ya ucuru nona uguo ino ni buku ya ucuru ira ni buku ya githaka uguo mundu ucio angiuga ndirenda buku ri ugikorwo mundu ucio ndai na utonga wa gukurana ati ni kuri kindu kingi gitagwo buku tiga area ya thungurari area ya thungurari wira ndangihota gu comprehend ni kiki urari uhoro wake tau no twari uhoro wake ndu gitakta ciba tugira mundu ciba uramwira acibe mugunda no ukorwo ukiaria uhoro wa keiba ciba cie nyingi which is the dead bodies cie nyingi ni cigwitwo ciba no ni gwenda uririkane ati ni undu wa guthukia rũthiomi rwitũ ri ni tukoretwo tukiaria uhoro wa ciba na hindi turaria turekira kiugo gia Githweri kia Munyambu umenye tugia Githweri kia Munyambu kiugo gia Githweri gia ciba tugagitaura uria uigua na Gĩikamba ni kuri Munyambu na ni Muruthi tugakorwo na Ngatia na tugakorwo na Muruthi riu tugakinya handu tugateritwa Ngatia tondu na ni andu anini muno moya ati mundu wetagwo Ngatia ritwa Ngatia no rio Muruthi
Oguo ugathi ukona andu riu matirenda kuhuthira ritwa Ngatia matirenda kuhuthira ritwa Muruthi marenda Ciimba ritwa ria Githua nona riu hindira mundu ucio auga ati Muruthi niguo Ciimba ri riu ukona ni ritwa riria ria Gikuyu rirorete kura riu kwa muhiano no uhuthire ruthiomi handu hangi ruthiomi ru wona waruhuthira andu magaguthekerera no maraguthekerera tondu o uri urenda kuga ri uri urenda kuga ndumiriri iria urakinyia ne ngurani no ria we urenda kuga kwa muhiano no wire mundu agwate mwana niguo ugira mundu gwata mwana riu hakiri cio cia andu aria irenda kuga unyite mwana wonane nake no hindira uraria we uraria uhoro wa kunengera mundu anyite mwana no tondu ruthiomi rutiraheo urugari nigetha rukorwo ruthiomi ruina warie ati hindira ruthiomi ru rurahuthika uguo ri ni hindira uigua tukiaria thiini wa Githweri tukaria uhoro wa msamiati ati hena maritwa maingi ungihuthira kuguo ruthiomi ru rwitu rwa Gikuyu ona ruo ni ruri msamiati waruo na nitwagire gukorwo tugikurana ni atia turari uhoro waguo tondu tariu kwa muhiano mundu to cio roria kiuria ta kiu no njuge ni akiga nona ni akiga nikio ni akiga uguo ri ndrenda kuga atia na njira nguhi ati uyu ni ukigu which is foolishness no kiga no tuko tukiaria uhoro wa anogan kiga taini kiga taritho uguo ruthiomi ni ruri na urikiru muingi muno na ruthiomi njira imwe ya gukorwo ruthiomi rugithie na mbere ora kwagiriire ri rukorwo rwi kindu ta ngeithi kwa muhiano thiini wa Gikuyu ukoragwo hindi aturaria uhoro wa kindu twitaga na Githungu the term of address ukiariria uhoro wa mundu fulani ri kwa muhiano uraria uhoro wa mundu fulani ukahuthira ritwa rimwe uka describe mundu ucio uraria uhoro wake kwa muhiano ingiko ndirenda kwaria uhoro wa mwari wa nyina na mutumia wakwa sister to my wife ngari uhoro wa maramu noneta maramu wako haha noneta maramu nona maramu wako haha riu handu handinde ngigutariria karugano karaihu ndahuthira kiugo kimwe tu kia maramu nona riu ngakorwo ndakinyia ndumiriri riu haha niho turorete riu kura no ni turaki heo hinya ni mwene nyaga kwanjia gucoka thutha kwa muhiano ruthiomi ni rwega muno tondu ni ruri itio hindi ya ruthiomi rurahuthirwo ni ruheaga itio ngwenda kuhuthira muhiano Kairu ni ndatungana na mutumia wothe wi thiini wa either classification ya maitu na dauga classification ya maitu in the sense ati mutumia o wothe mukuriru kana wi ingita maitu kana kairetu o wothe kangejita baba ngima address kana umake address hena uria ruthiomi ruria turihuthagira na ru ni ruiganite gukwira mundu uyu twita ino atia nake kwa muhiano na haha niho njugaga andu akuria rware andu agaki haha nie ingirwo de maitiriria iria ni ngenaga muno ni tondu wa kuona manyitete undu ucio na hinya oguo kuria rware koguo ngithio Kairu tungana na ciocio mukuru mugeithie kana utungana na maitu muria wi mwega riu mundu ucio ona kihoto gia gukuria ni haona hehega na mundu ucio ndakwirite uru tondu we niwe wamwagira gitio nginya wajia kumuria uhoro wa wega wake niguo ndikanona na ukigeithia mundu wi mwega ri wonaga tora mwira wega muno no ukariganirwo atiriri Kairu muiritu wajia gukuhoya uhoro wa wega wake ri kana gaka kajia gukuhoya uhoro wa wega waku ri ciocio uyu mukuru we wajiriria gukuhoya uhoro wa wega waku ri utari atia etiquette cia ngeithi cia Gikuyu ikorwo ikiuga atiriri mundu ra mukuru niwe wagire kwambiriria kugeithia uria munini no mutumia ucio mukuru wona twatungana nake tondu ni maitu ri akingeithia wake awa na ninga kimucokeria wake amaitu riu niki kiu turaririria uhoro wake ko no twarie na Githungu ri no tuge ati uguo ni kuga atiriri arenda ku address as somebody of the league of the father uguo hena gitio arahe gitio gia ithe uguo ni na ni ndamugeithia na gitio kia maitu nona kia muciari ngakimucokeria wake amaitu na uko na mutumia ucio indi atungana na muiretu munini kana mundu wanja munini ri aramugeithia wake ayo
uguo ona akenda na mukua azanikuo mundu ucio aramukua akimenyaga he gitio giake tondu ruthiomi ru rwahuthika rwi rwiki ri ni rurakwira andu acio ni maratiana taru na ni thia kundu maugongo-ina maingi muno ri ungithie utungane na mutumia kana atumia ari karia mutumia waku ri umageithie umorie wakia murata ri ona matingikorana ni ati oroiga ona ungimurie wakia munyanya niki ni tondu andu aria ni rikaria mutumia ucio waku no matirakurana na he muthuri urangenirie muno aranjiririe atiriri ati hindi ya ngoka guku ngoiga ati ungithie ugeithio ni guka mukuru wagire kumugeithia thwagui thwagui niki tondu mundu ucio ni wagui waku wagui ni undu mwe na guka riu ndrenda tuthie umenye turadirana topic ya ruthiomi kairo ungira mundu uyu ni wagui wako we tombo wake urahura ngui Nona, ni tondu ni tuhejete mwana ini wegie ruthiomi ugu ona ni ekurigwo turari uhoro wa ngui uriku nona ugu ni mundu warikaria kuona handu hagutinda mukiurania ni tariu njigua andu ona mangeithiana ni nyona mundu anjuri uguo ni ngakiraki tondu watungana mundu akuria sasa ni aje riu ukarigwo riu ni atia riu we aranjuria niguo ugu na ndwagirirwo kuria andu muriega kana we mwega icio tingethi cia gikuyu andu acio wega wao ri kana uru wao ndungihota ni kuigwa mundu oretio we mwega wega wakwa ndungihota enda nigwa mundu acio ni na mundu ucio ndacinuranite urenda gutwarana na wega wakwa ku nona no mundu ucio na nikio wonaga tukiuria andu kana methayo nona nikiona tukiuria mundu kana ena thayo uguo ruthiomi ruria rurahuthika kairo tu ru ni ruiganite tu ukurane uria mundu ucio arenda gukwira tondu arahuthira kiugo kimwe tu na ngeithi cia kuria mundu muriega wi mwega ciaumire na igikiro mo riu ngwenda kuga atiriri niguo tukiaria uhoro wa ni kwega turaririria uhoro wa kundu bara hindira yokire ya cacari bara niyo yathongomanirie andu tondu andu marenda kwaria uhoro wa kuo ni kwega kuhana atia muraririria uhoro wa bururi kuringana na muikarirwo ni mwekinayo uriku mwekinayo uyu oyu urerwo ati ni woka murehera ndarama ri amugerete ngero ya mai na mutu ni wora tuma muranie ka ni kwega nona kwega kumbere uma kuhana atia kana wagitiga kwendogo ona wi farafara nigua materefa moria nderefa makihitukana kuhana atia tondu riu hau hengero hau be ngeithi icio ni cia kurania uria bururi uikaire no in actual fact ti ngeithi urenda kumenya mundu ucio uria huana no mundu ongorwo ni mundu riu tukiuge ongorwo ni mundu tutungane nawe twagirwo ko tukigeithania wanyua riu ungiruthiriria ni ukuona he kaundu passionate karekwo ho undu ucio ngikairo no ngwire gikuyu gitu gitiagithanagia na moko tiagithanagia na moko aca tondu tariu nduthagiriria muno no na mundu na maramwe niguo tondu maramu waku ni mwale wa nyina na mukaguo mundu ucio muragithania nake muragithania nake wathurutia niki na bemwe mundu ucio ndungienda itherũ nake niguo no we ndugu ino yanyu nake kana relationship yanyu nake tondu ti ndugu ingithiuriri yumete thiriti-ini uguo thiriti-ini wagirwo ko ukihuga muno uhoro wa thiriti yanyu na maramugu koguo wagire kumugeithagia undu urikagira caution nona no riu takitungana nake umurege ni aje sasa riu githindurana riu karugano kau riu uyu ni best yangu riu ona ruthiomi ru wona kairu hau niho thiokera mundu ni maramu akwa ona ni gukora andu aingi ni mekuri maramu nake maramu ni ngwiciria wona twatua guka hindi wengi ni tukaingira thiini wa maritwa mau terminologies icio cia kurifa andu part ya ruthiomi uria uyu wagirire gwita uyu uria magire gwitana nake niguo
na nigetha tuone ati ruthiomi ruru rwitu no na Biblia ire ya mbere ina ruthiomi ru ina ruthiomi ru the 1965 edition ina ruthiomi ru no rukite rwe prakagwo oguo tondu ruthiomi ruragagwo kahora ruthiomi ruragagwo kahora hinde wonaga igituika ni updated iyo waigua yetwo updated ukamenya ni yakuraga ruthiomi hatire updating kindu kingi updating is the killing of that language tondu niho hathengagio ciugo iria ikuiguika unfriendly nona ifukuri ritariirie ati ciugo iria mateire ni ciugo iria ikuoneka ikana iraiguika ci non Christian the non Christian words ciothe they were thrown away oguo hinde turariri horo wa updating ukamenya updating iyo ni gute ruthiomi ruria yes ni ngatho muno makiria ni tuthiete wega itafarira iria twendete muno mitugo na unduire wa Mugikuyu na guku ni kwa Njata TV utheri wa ruriri undu mwe na Njata FM ni njui ni uratomukira na njira igwete na igithia na mbere ngikwiraga ugatumenyithia kana ni uragitwamukira wega na baito no iria 0701 171717 tukae kucenjia mutambo turacokerera nigetha tuthie na mbere Negatho muno makiria mwirori witu twacokereria o ringi litafarira iria twendete muno mitugo na unduire wa Mugikuyu na ngwihoka wi mutambo-ini ni uratwamukira na njira igwete gacokia ngatho muno makiria ntondu waku we guikara mutambo-ini tuthie na mbere na kirira giki tucokereria mutarani witu na ndagika citu igithiete guthie Kairo nema ni twagicokereria na tukuhutia haria mwene nyaga egutuhe kanya niguo juge ruthiomi rukoro rwe rutongu o ate nginya nie nawe gwitwo ritwa riria twitagwo ritwa riu nirio ritumaga wona wetwo ritwa riu he ritwa mundu ungiona etwo o rimwe ugakinyerio ndumiriri ni tondu ritwa riu niria gugukinyeria ndumiriri na ucio niguo utonga wa ruthiomi tondu ungiona mundu ritwa riria etwo ni riganite gukwira either mutuo kana onake uria akoragwo ahuana maritwa ni maingi muno magikuyu mathia magicenjagia na maritwa mau mahuthagirwo na ruthiomi na magakinyia ndumiriri muthenya wa muthi Kairo ndigwiciria ruriri rwa gikuyu no rukinyie 0.05% ya andu aria moi uria ritwa ria mundu riugite atia koguo to less than 1%, half of 1%, which is 0.05%. Na maritwa mau hindi ya wonaga Kairo ukona ritwa kana ni ria mundu wanja kana ni ria mundu murume rikoragwo rigikuhe ndumiriri na rukoragwo ri ruthiomi rwa gukwira mundu ucio ahuana atia na mundu atuagwo ritwa kuringana na maudhi make mawiko make kihumo giake maundu ma muthemba uriku taru kwa muhiano haha ni no nyende twari uhoro wa ritwa ta ngure ritwa riri ria ngure na ngikoro heta frera yetereirwo muno ni rori itu ni uhoro wa maritwa yes ni metereirwo muno mamenye o mundu amenye ritwa ria ni maingi muno tutingihota gukiuga mothe no ndirenda tuhutie tu o tumaritwa tuiganona nigetha makorwo makigaidi mundu nigetha mone fata wa ruthiomi ati ungimenya ruthiomi ni ukuhota kumenya ritwa riu riaku niguo kihumo kiario na rikoragwo rikienda kuga atia ritwa ngure riumanite na kindu gitagwo gukura na kuo gukura ni kuga atia gukura twagire gukorwo tugika mathabu ma gukura na direction igire igongona ria mbere riria rikagwo thiini wa uthoni wa Mugikuyu rucine rwa tene riria rikagwo kwa muiretu na thenge itagwo ya kirige ritagwo igongona ria nguro na kuguo mundu ungiuria acio niki mareka megukwira ni gukura marakurira ngai uguo ri andu acio me hau mararia uhoro wa gukura na gukura ni hindi iria mundu araruta igongona riria ahinyiriirie ngoro yake enengeranite kuri ngai uguo toria twaragia uhoro wa gutega ri
no tukiuge itega ria Ngai ria mahoya ri no ritwo ria gukura mahoya to nikio twauga ati ni gukura igongona riu ni nguro gatagati ka Ngai na andu aya the two parties. On the other hand, kungikorwo ni kindu ta mirio kana kindu ta waru cietiri-ini mirio itariho ukinye ni kwenjera ukwenja ni ugukura ni gukura urakura kumanagia no guo Kairo ungikorwo ni kwenjwo urenjwo ni mukaguo akwenje fiu ngurutu akerwo ni gugukura agukura uguo ari riu tareke turuthiririe mundu wetwo ngure etwo ngure niki ukiruthiririe ni kuona ndanetwo ngure ni tondu wa mahoya maria na ndanetwo ngure ni tondu wa wenjeri uria no etwo ngure ni tondu ni enjwo na gikuyukira mundu eramuka nyenja na ndukangure uguo hindi yo wenjwo wahinyio fiuri chances cia hindi yo urenjwo na rwenji gutemwo mutwe ri ni nini muno ikoragwo cia iguru muno na mutumia wa mugikuyu tondu mundu enjagwo ni muka ndoiga enjagwo tondu ni igana marenjwo muthi uyu ni muka mundu enjagwo ni muka na nikio mundu enjagwo ri hindi ciothe kana ni hari ni ho ndirenda gukuhe explanation ati uhi uteagwo na ngode no naguo wanake uteagwo na mindega uguo hindi ria mwanake akarikia kuhikania ri muka niwe ukamwenja nigetha amurute njuiri ria ya wanake mindigeria uguo hindi ya muthuri ucio tondu ndegwikuria mindigengiri hindi ya muthuri ucio afatara kwenjwo ri enjagwo ni muka niguo enjagwo ni muka nigetha nake muka akenjwo ni muiruwe riu haha ri mutumia ucio angirakario ni murume ri enjaga rwenji rutuhu nigetha akinyie ndumiriri kwe murume ati ni murakaru riu nikio muthuri arauga enjwo na ndagakurwo tondu arenjwo agitemengagwo mundu ucio wenjetwo ngunutu agitemengagwo mutwe ri tungitwe kumutariria tungiuga mundu ucio nikiekitwo ni gukurwo akuritwo uguo area ni ngure nona uguo wana ritwa riu ukamenya ni mundu ukwenjetwo ngurutu na gitumi kia muthemba ucio kwi andu angi me mathire maingi muno mathire ni marakara uguo wona mundu agitwo githire ukamenya ni mundu we mathire ni mundu we marakara koguo riu ukona andu na mundu we marakara na no muhaka kwe mundu murume toria tuga wona gwakinya kwe mundu wanja andu acio me mathire tuga ni gututa aratuta agetwo nduta tucoke hau thutha twiria atiriri tondu mwanake ni ate wanake na mindigari muthuri wina mutumia ndagirwo gukorwo akirera mindiga egukirera mindiga ndangirera mindiga gikuyu kiria kano ndareraga mindiga gikuyu kano ndareraga mindiga na nikio nginya wona maithe maitu wona mathie hiria mathire githaka kuruirira wiyathi matienjirwo njuiri tondu githe mutimagiririe maingire githaka na kao no gukimwenja niguo ndika nona anorojeo yes mumbire mena hinde wonaga mau ya ingirire githaka nekirera njuiri ru ni ruri rwa kuga ni mwatutunyire akaito tutire andu agutwenja na hinde no nikio wonaga andu amwe nginya ta koigua mwere makiuga matikeja njuiri nginya gugekwo ndu muna tondu mundu ucio ni associate njuiri yo yake na kuimwo ndu fulani ati itare da higio na dikejwo tondu kwenja kwa njuiri gukorwo gukionania ati ni warikia kuiyukia uria okwendaga ni ngatho riu nikio ya tumatungi uguo tuma tuga githire ni mundu ucio wina maraka tondu ni mundu ucio ikaraga thirikite na mundu we mathire ndagiko yothe ri ni aringaga mundu ni aringaga mundu itondu wa mathire maria nake mundu wanja ukona riu we ona ni anyitire anjiriria guikia indo ni gututa nona to ni gututa aragituta niguo kwa muhiano Kairo ungigathie urie mundu wanja witagwo atia kwire njitagwo nyaguthiire ureciria thiaga ku
no ni akwira etagwo Nyaguthie njitagwo Nyaguthie ukire wiciria ati etitwo ritwa riu ni tondu wa guthiururukaga itura riu uguo kana guthie thabari nda yako ima hagathie Westland ako ima Westland agathie Kagemi aca ritwa riu riumanite na mundu utarakinderia kihiko-ini ndarakinderia kwa murume nikiaretwo Nyaguthie nao ona tungiaguthie kana kwa muhiano ritwa tagaitho mundu angiko eritho rimwe ni agitagwo gaitho ona tondu matikumwita Congo ndo Congo tiri agikuyu riu handu ha mundu gwitwo Congo etagwo gaitho nona ucio ni mundu wina ritho rimwe hinde tukwaria uhoro wa ritwa riri ria gaitho andu aingi muno matiendete kuhuthirirwo ritwa riu tondu mundu ucio urahuana tari kumuthirikia uramuthirikia ni undu wa ritho riria niguo no ugakiona njiarwa ciake aria maratuo ri magagitanio na uria tari onokorwo matiri na kaitho no riu undu uria ukorwo wi muru muno ni atiriri maritwa maya mokaga me nickname ona nickname na haha ni uigua gikugikiuga ritwa ni mbukio riu ni ha ni hore ritwa urugano rwa mbukio rurokira tondu ni wona mundu ucio ritwa riake ritiuma gaitho no ni mwanjiriria kumwita gaitho na riaruma uguo ni mwanjiriria kumwita a nickname na yaruma now ungiaga gukorwo wi maitho muno Kairu maritwa maya uigua magituo utuike aria uratuo niguo marathie makitagwo riu kiria giatumite witwa ritwa riri ari kirumagirira kuri andu acio o ritwa riri yes na njuria niki giatumaga mundu ni atuta no ni gwacoka gwaciarwo kairitu nako kathiririo nduto uria getwo nduto tondu kiundu kiria kiuma na uria gututaga ri mundu uria niwe uyu ariukio aciarwo ringi niki kiagiria hare nguo riu uyu nduto uyu aciarwo atige gututa nikio muthuri kana mutumia uria muge aguraga ritwa ringi akeheria ri yes nigetha dakaru ritwa riri kiria giatumite ritwa ri agitinie niguo akagura ritwa riri na mburi nigetha atinie ritwa riri ati kuma umuthi ndigacoke gwitwo nduta yes taru reke ngwire maritwa mange maritwa ni maingi muno Kairu thiini wa Gikuyu he ritwa ria githungu ritagwo messenger ritwa messenger ni rio riciarite ritwa Kamanja tondu thiini wa Gikuyu Kamanja ni mundu uria ukinyagia kiama ndumiriri ya athuri a kiama mutumo ucio niwe witagwo Kamanja nona yes na mekuo Kamanja ni riu mutumo ucio ukinyagia ndumiriri yo niwe witagwo Kamanja no kona umuthi uyu ri ni ukuona andu marendo ritwa riri rirakinyo nginya iriku nginya iri ni maritwa maingi akamija nao maritwa ni maingi muno uria ngwenda kuga Kairu ngwenda kuga atiriri ruthiomi ruru rwitu ni twagire kurwenda muno tondu na maritwa tukoragwo twinamo o maritwa twikirite kuruthiomi ni ru o hau thiini no ndu uria njui ni ati gutire hindi we ungitanio na ritwa niguo witanio na ritwa ritari haria kihumo kia ritwa riu na he kiria kionekanite mundu uria wetagwo Gikonyo etwo Gikonyo niki ritwa riri ria Gikonyo na ni njui aingi muno etagwo Gikonyo ritwa riri ria Gikonyo rina variation ndaihu muno na ndiwe kana ni wi Kairu kwi andu haha uguo mukonyo we wake warurira unenehaga ukaiga no uguo ukaimba ukaiga no uguo he mundu ugaga ukaumira ta ngwaci ugathunderio uguo wona wathunderio uguo ri mundu ucio akoragwo akiranduru akirandurwo wona gikiimba uguo kamenya mundu ucio ni kurandurwo ararandurwo kwa mama wao niguo kuururira ruru nikio kana kiera gwathi akinywa na mama we kiara kia kuguru ona ni eragwo akinywa na kiara gia kuguru nona no ona waigua kirwo ni agukinya na kiara gia kuguru mama guo ndange gukinya uguo tuhu uguo waigua mundu ria gitwo Gikonyo ri araririkanio thiri uria
Ona thiri ule warurira uguo ma negatho tondu na ndu muno mathundiretie gikonyo kiu riu mundu ucio aririkanagio etagwo guo etagwo akoragwo athundeirie gikonyo kiu nigetha kimuririkanie riu gukawe angoro niwe waranduragwo ri njiarwa ciake igetanio na nima na kuona gikonyo giki ni githiaga ni kuri mucii wina uragia kiundu ukona ni kaundu kau ukona ni kaundu ka kurumaniria rurira to karariririo horo wa gikonyo kiriku na njira nguhi uria ngwenda kuga Kairu ngwenda kuga atiriri ruthiumi rwitu ni rutige kuoneka tari o hindi ya rungiruirwo tondu wona twatua kwaria horo wa daimono ngoma ndo andu monaga tukirwa kwi maundu maingi muno me thiini wa ruthiumi mangireka tukoro tugikinyukithania no mahitia maria manene muno twikite ni kuoya maritwa ma marika na marika ma gikuyu matiokaga wega ona hindi atuoyaga thiini wa marika mokuri wa thi ati ndi wa Mwangi uyu ngi akauga ndi wa Maina kana ndi Muirungu ukaririkana ati marika mau maritwa mau ma marika mararingithanio no rathi uma na kiuria uma na tumathina uguo ukona andu aingi metagwo Mwangi na marumireire kaundu ka muthemba muna ukona andu aya angi no mena ritwa riri ringi na marumireire karitwa kaundu ka muthemba muna utareke huthire ngerekano imwe tu tugitiri handikwe kana niguo na ndagika imwe tariu he ritwa Karanja Karanja ni kuga Karanja uguo nita Mwaranja kwara haria ja ugiruthiriria andu acio ni unduire wa gikuru matiga moya unduire ni turaririe horo wa guild moya unduire wa giukabi kugo matiguthie kuruitheria ruyo mekwaranja nona ritwa riu rirakwira mundu no atige unduire wake arumirire unduire wene na githe duo noguo turathi uguo he maritwa makwiraga no ndikiwe Karanja mutangitikira kwaranja no kuria no gaguka no ritwa ria kiria thio tuthie horo ni thayo muthikiriria na mwiroreri ni ngatho ni tondu no wakoro witikirite uikare hau na ithu tuikare haha nigetha tabarira eno etuike ni yakinyanira riu ngugucokeria ngatho cia mwanya na njuge nginya hindi ya mwene nyaga gatuhe kanya kangi ka muthenya ta wo muthi mutigwo thayo wa mwene nyaga nie njitagwo Gitawa Ng'wamathu muithiegani wa mbare ya Njano na ni thayo muno makiria ni ndacokia ngatho ni tondu wa guikarania hamwe na ithui ona kwenda tabarira ino na njira nene muno ndumiriri cia ndacio na muno nyingi muno ona inyue othe muroria horo wigi maritwa manyu ni tuguka nigetha tukorwo tukiromboia maritwa we utume ritwa riaku na nigetha tukimenye ritwa riaku rikiugaga atia tukimenya hihi ni rirauga wega kahirira kiaria ritira kiuga wega na tugitaukuna maundu macio mothe ni Gikuyu Kairu wa maithana ndi thayo na Ngai witu akuhe thayo tabarira ni coka muthenya wa kiumia cihanda thaa 10 cia hwaini na ukorwo na thayo na watu gukoma ugikorwo uri na thayo na ni thayo